Ndakugeithia mwiroreri wa television ya Kameme miarahuko ya muthenya wa muthe ni muthenya wa gatano wa kiumia giki na ni mwihoko wakwa no urathie na mbere na gwaka bururi horo ndumwe na gwikuria kiwonjoria na maundu matiganite na no uragithie na mbere na kwirorera television ya Kameme Tv. Ndakugeithia uyu ni mubango wa mohoro gitau miarahuko ya muthenya wa umuthe yejitagwo kuria wa gicimo ndakunyita ugeni nigetha tukumenyithie maria mathiete na mbere magikunukaga kundu gutiganite bururi-ini wa Kenya. Tukiambariria ni ati riu gikundi kia MCAs abunge ya kaunti ya Mombasa nimehitite gukorwo magitegemania mutaratara wa kuhagura gavana wa kaunti no Ali Hassan Joho thiini wa bunge makimukuruhania na uhuthiri moru wa kigina na kuria MCAs ya moritie Joho akorwo agitariria kigina gia shiringi bilioni 31.4 cia thirikari kuma gwa kahinda ka miaka minini mihituku cithiete ku thiini wa ihinda ria miaka 3 mihituku kuratuika ati MCAs aya mationete uria mbeca ici ciuthikite na riu makoria mutabariri wa mathabu ma thirikari akorwo agikinya thiini wa kaunti no na guthurima uria mbeca cia kaunti cirahuthirwo. Mimi kama Fadi nitaleta impeachment motion, ikiwa itafaulu wenzangu watachangia well and good, if not but mimi kama mwakilishi wa Mjambere nitaleta hiyo motion ikibidi kufika hapo. Nitangulie kusema kuwa watu watashangaa tukiwaambia huu ni mwaka wetu takriban watatu hatujaweza kukaa na kiongozi wa kaunti ambaye ni gavana kuweza kuzungumzia matatizo yanayowakabili wananchi wetu kule mashinani. Labda mtauliza, je, tumejaribu? Labda mtauliza, je, tushataka? Nikiwaambia ni miaka mitatu tumejaribu kwa udi na uvumba kukaa na mheshimiwa gavana ili tumueleze matatizo yetu yale tunayopitia mashinani kama MCA. Mnajua hospitali mashinani, mnajua barabara mashinani, watoto kusoma ni changamoto kubwa. Lakini nikiwaambia kuwa tumejaribu mpaka tumechoka. Wengine watasema waheshimiwa wamekuwa wepesi kwenda kwa vyombo vya habari kuzungumza. Tumekuja kugundua kuwa vyombo vya habari ndio suluhisho la pekee kuhakikisha kuwa yule mwananchi kule mashinani anajua yule kiongozi aliyemchagua hakulala. Kama ni ujumbe alifikisha, kama ni hoja tumeleta bungeni, lakini idadi yetu ya takriban wabunge 18 ni wabunge kidogo sana, na bunge linaendeshwa na idadi. Na sisi katika bajeti ambayo tumeweza kupitisha tumekuja tukagundua kwamba kaunti yetu ya Mombasa imetumia 31.4 billion ndani ya miaka miwili na nusu kuanzia July 2017 hadi March 2020. 31.4 billion. Sasa tumuuliza gavana pamoja na mawaziri wako, kwa heshima na taadhima, tumekupatia siku 14 uweza kuwaelezea wananchi wa Mombasa 31.4 billion umetumia vipi. Ukishindwa kufanya hivyo, sisi tutawaeleza viongozi wa tuktuk, viongozi wa matatu, viongozi wa hotel industry, viongozi wa bar owners association, viongozi wa civil societies, viongozi wa wanabiashara wa single business permit, viongozi wa michezo na fast action movement, ili wanabiashara wote katika kaunti yetu wasilipe ushuru mpaka pale utakapoeleza jinsi umetumia 31.4 billion. Kaunti ya Mombasa marakienda kuhagura gavana Ali Hassan Joho na pole ni guriganirwo mwathiriri na njira ciiko etagwo agaki wa muthoni niwe twinake miaraho ya umuthi. Tugithie na mbere kumana na kuongerereka kwa namba ya airetu anini haria mathiete na mbere na kuohanda riu muingi ni ukoretwo kiurio gukorwo magithingata mitugo miega na meikarire na niguo gutigirira ati airetu aya anini matinakorwo makiohanda na makinyaniria iroto ciao miturire-ini. Akiaria ari kuria mwena wa Meru, minister wa utungata wa muingi orodumwe na Jeda Margaret Kobia no heanite ndeto ino akiuga ati nikieha kuona gicunje kinene kia airetu aria mohanda matishokaga guthie thukuru wona muiretu ucio arikia kuheo mwana. Ica ikuhĩ riboti cia airĩtu anini kuohanda cikoretwo ikĩiguĩka kuma kona ciothe makĩria mũno rĩrĩ thukuru ihingĩtwo kumana na mũrimũ wa coronavirus. Akiaria mwena wa Meru kũrĩa aratwarĩte ũteithio wa irio, minister wa utungata wa muingi na Jeda Margaret Kobia augĩte nĩ ihinda muingi wĩigĩrĩrĩke kĩmĩtugo nĩguo kũnyihia namba ya airĩtu anini arĩa marohanda. Let's interrogate as families, as we teach, how do we prevent this as communities, as churches, so that we find a solution to be able to say the rate of pregnancy was this % this year, and the next year it has reduced maybe by 50%. Then you will know that our interventions have worked.
Oho agicakaya kuona ati ona thutha wa kuheo ciana gicunjĩ kinene kia airĩtu aya matihotaga gucokereria thukuru niguo gutwarithia na mbere mathomo mao. But we have standards that are showing only 20% are likely to take that opportunity to go back to school after they have had babies, because there's a challenge. Where do you leave the baby? There is economic challenge because you need somebody else to look after the baby and feed the baby. Therefore, only 20% go back to school, and they also face a big stigma. Uge uyu gikindirwo ni maabitha angi thirikari-ini aria marekinyetie igongona-ini riri. Imekuwa ni njanga wasichana ambao wanja kuwa shule kuanzia March. Wakati huu tunaonyeshwa kwa runinga kila siku, wengi wako na mimba, sio mamia, ni maelfu. Where is the problem? The problem is with us. So the society must accept we have failed. The grandparents have failed, and I am one. The grandfathers have failed. Na hii watoto wanabeba mimba kwa nyumba. Hawaendi mbali. It is happening in the house. It is an uncle. It is a cousin. So the society is broken morally. No thiko nini tu kuma mutongoria wa bururi aruta mukana akiuria macifo guikara mari maitho na gutashukia ikinya ria kiwatho kuri aria marekuirwo kana aria mekunyitikana makihahama ciana nini kimwiri. I think Hadwini ha Kameme TV jitagwo Ngina wa Wadurwa. Thank you. Ngina wa Wadurwa ni ndo wa riboti yo tumenyerere tuona tuiretu na makiria aria mari thukuru tondu githomo no mwaka ukite. Tugithii na mbere tucoke guku kaunti-ini ya Nairobi na kuria atongoria hamwe na muingi wa mwena wa Eastlands kaunti-ini ya Nairobi riu ni moritie ruhonge rwa Nairobi ruria ruraruta wira gukorwo makirutithania wira na thirikari ya kaunti na niguo gutigirira tabarira iria ciothe ciambiriirie thiini wa kaunti ino ni ciakorwo cikirikirira. Atongoria aya mekwaragia hingo ya kunyabara daraca ya DOD na iria itanyitwo gukora ikinyitithania matura ma Kayole, Bakasi, Mihang'oro, Ndomwe na Utawara na waki wayo wambiriirie miaka no mihituku na nginyanagia muthi daraca ino ndiri yarika toria mwandiki witu wa Boy wa Maina aratutariria. Matongoretio ni MCA Paul Kimwathi, muingi ni utugiritio uthii wa nambere uria ukoretwo kigacirithio ni ruhonge rwa utungata wa Nairobi kuona daraca ino itanyitwo gukarika mweri-ini wa 10 mwaka uyu kuringana na mwene kandarathi na niguo kunyihanyihia muhatikano wa ngari barabara-ini ya Kangundo. Hii contract ya daraja ambaye ilianzia kitambo sana about 2016 na kwa sababu ya mambo mengi imekuwa imestall because of lack of payment. Kwanza ni shukuru serikali ya county government ikishirikiana na NMS kwa sababu ya kufanya kazi mzuri na kufanya contractor arudi kwa barabara. Muingi ni utariirie uria kwaga kureka kwa daraca ino ucungiririe kugonderera kwa uthii wa nambere hamwe na biashara ciao kuma riria yambiriirie gwakwo miaka 5 mihituku. Lakini kwa sasa nashukuru kwa kuwa tutakuwa tunatumia hata shilingi 20 ama shilingi 30 tuko Utawala. Tumekuwa na tatizo mingi kwa hii barabara zaidi. Kwanza kuteseka. Kuna wakati kukinyesha ungebidi ushuke na mguu ndio ufuke. Lakini kwa wakati huu tunaomba serikali vile imetusaidia. Naona ikifika mvua ikikuja hatutakuwa na wasiwasi, tutakuwa tunafuka na usalama. Usiku kufuka hapa ndio tabu. Na hapa uwezi toka Mihang'o uelekee Kayole usiku. Ikifika saa 2 ndio ni kama iko curfew hata kama hakuna curfew. Ile kitu ningashukuru ni saa hiyo kama ni vile kansula wetu amesema, MCA wetu amesema. Hii kitu wakishirikiana contract wa pande hii sababu hata daraja itaweza isha, hii contractor kuwe aja malisa hii barabara bado daraja itakuwa kutusaidia. Mwene kandarathi ni eranĩire kurutithania wira na thirikari ya kaunti ya Nairobi o hamwe na ruhonge rwa utungata wa Nairobi na gutigirira ati tabarĩra ya waki wa daraca ino ni wareka ihinda-ini ria mieri 3 yukite. Tushukuru tu county pamoja na NMS kulingana vile wameshikana, sababu tunaona hata tukifanya hatutaumia, sababu jinsi ya malipo sasa imerekebishwa. There was a lot of bureaucracy in the terms of payment. Like we did the warning
hii apartment ya pade na pade ile tulizijenga tukamaliza March. Major General AG Mathire ni oretie muingi kumenyerera maria maturigiceirie na kuria ruhonge rwa utungata wa Nairobi kugacirithia uthii wa na mbere nginyagia icagi-ini. Handu-ini ha Kameme TV retore kwa ni Wambui wa Maina. Tukima kwe Wambui wa Maina riu tumurike ndeto ingi na ngutwara nginya kuria kaunti-ini ya Kiambu na kuri na hahu nene iri irathie na mbere kuria kaunti-ini ya Kiambu egie uria namba ya arwaru a murimu wa COVID-19 irathie na mbere kiambatagira o muthenya ukinyiriria riu kaunti ya Kiambu yandikithitie arwaru a COVID-19 makiria ma andu 400 na hari o muthenya gutiraga namba ya andu maigana ona haria marakorwo makigwetwo ni arwaru kuma kaunti ino. Riu muingi ni uritio kuma kaunti ino ni uritio guthingatithia mitaratara iria yothe thirikari iheanite na kumirumirira nigetha kunyihanyihia namba ya arwaru ino aya kuongerereka. Wanjiko ari na ripoti makiria. So we have got an e-platform where all applications will be made. The e-platform, to be able to get into the services, you need to be registered with eCitizen, and the platform is oag.ecitizen.go.ke. I'll repeat, oag.ecitizen.go.ke. Now, all application forms will be found there, and there will be instructions, very simple instructions, on how to fill those forms for the required services. After completion of those forms, each couple will be notified that their notice has been granted and the application has been approved. This is the 21 days notice that is given by every couple that wants to get married, so that if there is any objection being raised, it is raised within the 21 days. So every couple will be notified that from today, your 21 days start running. And they will make payment online. So again, I want to emphasize, there will be no cash transactions at all at the Registrar of Marriages. All payments are online. So to visit the Office of the Registrar of Marriages, a couple will have to have an appointment. So once the notice has run for 21 days and payment has been approved, after 21 days have completed, the system will notify the couple on the day of appointment to come to the Registrar of Marriages for interview and to be able to verify the documents that they will have uploaded on the system. Tukacunga muhera hiyo ndi riboti igie wabici ya munene wa watho guku bururi-ini uhoro wigie aria marenda kuhikania riu no nginyagia magakoragwo magithie kuria Sharia House na aira eri na nigetha kunyihanyihia kana kuhuthia mitaratara ya andu kuhikania tondu ririkane hau kabere mihango ino ni rambite kurugamio ni undu wa kuongerereka kwa namba nene ya andu na andu no marathie na mbere na kwiyandikithia horo ndumwe na kurwa na murimo wa COVID-19. Koguo yo ni ndumiriri ya wabici ya munene wa watho guku bururi-ini. Tukimurika ndeto ingi murirori ni ati ndereti ya kwaririria riendekithia ria watho uria utengemanitio bunge-ini ya Senate ni seneta wa kuria kaunti-ini ya Nakuru Susan Kihika ni hingo irathie na mbere kwariririo ni muingi. Riendekithia riri rikoretwo rigitungio uregani munene kuma kuri andu aketwamukire riboti ino. But I thank God that I met someone who made me understand what post-abortion distress is. At my lowest point, I was very suicidal, I tried to commit suicide twice. Thank God I did not, and I'm seated here to give that testimonial. And when I went through my counseling and my healing, I started Pearls and Treasures Trust to reach out to many other post-abortive women, and I started sharing my story. And when I shared my story, women came to me and told me, that's why I go through this. That's why I experience this. People don't understand what post-abortion distress or syndrome is because no one talks about it. And when I began talking about it, I started getting women and we started forming support groups. And out of that, I have been able to handle over 300 women who have gone through post-abortion syndrome. That's on my own. I'm not even talking about my staff who've handled other women. So 300 women. And from these 300 women, only 3 women did their abortion in what we call quacks.
All the other women have done their abortions in proper hospital. Actually, one woman whose cervix was removed did her abortion in a very prestigious hospital here in Nairobi. So I'm tackling the issue of unsafe abortion, and that's why we're here to say there's nothing like unsafe abortion. At the end of the day, it kills a child, a baby, and it affects a woman mentally and psychologically, and I've seen the effects of it. And so we have also handled women who've had their abortions in countries. Aya nĩ ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mbunge ya Senate, na nĩ tũgũgĩkorwo na riboti ĩyo mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na njĩra ĩgwete. Rĩu tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Naivasha. Ũtegi wa thamaki mũgarũ na watho kũrĩa iria-inĩ rĩa Naivasha rĩu nĩ ũthiĩte na mbere na gũtuĩka mũhĩnga mũnene thĩinĩ wa sekta ĩno ya ũtegi wa thamaki mwena ũcio. Ũndũ ũyũ ũkĩte kũrũmĩrĩra ategi a thamaki aingĩ gũkorwo magĩtiga neti ciao maĩ-inĩ hingo ĩrĩa marainũka na kũiga thamaki ũgwati-inĩ wa gũkuĩra thĩinĩ wa neti icio ciao. Nduta wa Nyuthe arĩ na riboti ĩno makĩria. Iria rĩrĩ rĩa Naivasha nĩ rĩmwe wa iria rĩnene mwena ũcio rĩrĩa rĩhũthagĩrwo nĩ ategi a thamaki kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Ona gũkĩrĩ ũguo, sekta ĩyo ya kũhotoma kũrũmĩrĩra wongerereku wa ũtegi wa thamaki mũgarũ na watho, na ategi aya oho magatiga neti iria mahũthagĩra maĩ-inĩ na gũtiga thamaki ũgwati-inĩ wa gũkua. Kora wameingia kwa maji wengi sana. Unakuta kama sasa hii sio selling peke yake. Kuna group nyingine inaitwa ngoja ambayo wanafanya sport fishing. Hawa sana wanakuwa wengi na wanatumia hii boat ya white. Hii yenye wakora wanatumia usiku, ikifika asubuhi hawa ndio wanarudi na hiyo. Kuringana na afitha ũmwe wa sekta ĩno mwena wa Naivasha Nicholas Kagondo, nĩ mahithũkĩtie neti itetwo nĩ tũrĩa nĩme, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũkũhotomia namba ya thamaki iria-inĩ rĩu. We have under a lot of illegal fishing, especially with the surging numbers of people who are unemployed, youth who are at home. And due to that, we have a lot of illegal nets being, dumped into the waters. So what we are doing today is cleaning up the lake to reduce the fishing effort. Ndeto ĩno ĩrahithũririo hĩndĩ ya gũtheria maĩ na kũruta gĩko kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ ategi a thamaki. There's a lot of what we call ghost fishing, and just by the fact that there's a lot of water has in the Lake Naivasha, fishermen have reported many instances that they lose their nets, and those nets are left in the water and they continually do fishing. Hali ya magugu maji imekuwa ni changamoto zaidi, ambapo wakati huu ni kama imeshikilia asilimia 2 ya bahari. Mũrũgamĩrĩri mũnene sekta-inĩ ĩno Paul Olang nĩ augĩte nĩ manyitanĩire na maabitha a borithi nĩguo gũtabania mũngũrũri ũrĩa kũnyihia tũrĩa nĩme mwena ũcio. Tunajua na kusaidia na county government ya Nakuru, tutasaidia na hii kazi itaenda taratibu na mambo yote itaenda swali. Kwa hivyo tunashukuru county government ya Nakuru na fishery department na kwa upande wa game pia tulisaidia na idara mingi. Na tumefanya hii kazi kwa pamoja, tumemaliza handũ-inĩ ha Kameme TV getwo Nduta wa Nyuthe. Aya tukima kũrĩa mwena wa Naivasha rĩu tũcokererie rũgano rũrĩa rwa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Na nĩ atĩ kũrĩ na hahũ nĩ ũndũ wa namba ya arwaru arĩa marekĩrwo mũkonde o mũthenya gũkorwo na mũrimũ wa COVID-19 kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Gũkinyĩria rĩu kaunti ĩno ĩrĩ na arwaru 400 arĩa mekĩrĩtwo mũkonde, na rĩu mũingĩ nĩ wĩrĩtwo gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari nĩgetha kũnyihanyihia namba ĩno ta ũrĩa Wanjikũ aratũtarĩria. Rĩrĩ namba ya arwaru a COVID-19 ĩthiĩte na mbere na kuongerereka na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe ya iria itongoretie, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhahũra mũingĩ na atongoria. Kũringana na gavana wa kaunti ĩno James Nyoro, nginyanagia na rĩu kaunti ĩno ĩrĩ na arwaru matanyihĩire 440 makahona na 18 nĩ mahurũkĩte. Luckily enough nĩ ũramenya nĩ twekĩrire oxygen, back oxygen tugikira itanda-inĩ ciothe, koguo twina patient amwe ana ti aingĩ arĩa marahe oxygen, no aya angĩ othe matirĩ na symptoms ya metagwo asymptomatic. Nyoro athiĩte na mbere na kuga atĩ kwaya gũkorwo namba ĩno ĩrongerereka na njĩra nene kumana na ũrĩa andũ mareyumĩria gũthimwo, tondũ rĩrĩa economy ĩratuĩkire nĩ kũhingũrwo, andũ arĩa me thĩinĩ wa mĩkawa, andũ arĩa me thĩinĩ wa gwa kũrĩo irio, matatu, public transport, na rĩu andũ arĩa hihi maragĩcia megũthiĩ na ndege
nĩ mathiĩte nĩ moimĩrĩte magathiĩ gũtestwo, na koguo namba no ikorwo inene tondu hatirĩ difference ya Kiambu na Nairobi. Ona rĩrĩa kũrekĩrĩtwo roadblocks, gũtiarĩ roadblock ya Kiambu na Nairobi. Akiaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa indo itiganĩte ta irio na itanda 40 cia ICU kuma kũrĩ kambuni ya Tirisi hamwe na ingĩ, augĩte kaunti ĩno nĩ harĩrĩirie kuona ĩrĩ na itanda cia arwaru itanyihĩire 760 na twĩna ventilators in excess of 80 na ICU facility citũ ciĩrĩndĩ. Ihinda-inĩ oro rĩu augĩte nĩ mongereire na kũgacĩrithia mathibitarĩ matũũra-inĩ nĩguo kũnyihanyihia mũhatĩkano wa arwaru thibitarĩ-inĩ nene kaunti-inĩ ĩno. Tukiruta wĩra na national government, turonire mobile clinic imwe turatwara Mwĩhoko, na gũgĩkinyia kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩ kwambĩrĩria nĩ turatũma personnel na nĩ tũgũtũma ndawa, newe ĩngĩ turatwara Nashu Kamango, naguo gũgĩkinyia kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩ gũkorwo ikĩoperate nĩgetha andũ matige gũcoka gũka mathibitarĩ marĩa manene, service ikorwo ĩgũkuhĩ na andũ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ. Aya kuma Kiambu ngũtware kũrĩa mwena wa Gatanga, na rĩrĩ kalenda rĩu ya mathomo ma mwaka ũyũ wa 2020 twarĩtwo nginyagia mwaka wa 2021, arutwo no marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka, hingo ĩno marathiĩ na mbere na gũikara mũciĩ nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19. No kahinda-inĩ gĩkĩ arutwo kuma kũrĩa mwena wa Gatunyo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩ mambĩrĩirie njĩra cia kwĩiga na mayũ, na nĩ mambĩrĩirie kũrĩma mĩthemba ya mboga ĩtiganĩte oro ũndũ ũmwe na kũrĩithia thungura, na nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩyũkĩrĩria na gwetha ũndũ mangĩ ihinda rĩrĩ mategũkorwo marĩ thukuru-inĩ. Nĩ thutha wa arutwo makorenji kuona maũndũ marĩa mamang'etheire, rĩu macokanĩrĩire na kwambĩrĩria ũrĩmi wa mboga na kũrĩithia thungura itũũra-inĩ rĩa Rwaitira Gatunyu mwena wa Mũgumo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. James Mwangi, mũtongoria wa arutwo acio mareĩta Kenya Initiative, aratarĩria atĩ mambĩrĩirie tũmĩgũnda tũnini mĩciĩ-inĩ kwao. Select o mũciĩ, kwĩna mĩciĩ specific ĩrĩa tũcagũrĩte nĩ kũrĩithĩria ngũkũ na ĩngĩ ĩkũrĩithĩria mbũkũ. Athũkũma twarire na aciari hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie project ĩno, tondũ twambĩrĩirie na kũhanda thũkũma. O mwana agĩthiĩ kwĩ mũciari wake akĩrwo ethe gacunjĩ ka mũgũnda karĩa gatarahũthĩka, o mũciari agĩtũnengera, koguo tha ici twĩna mĩgũnda 10. Maroiga atĩ mahoire aciari ao ciringi 30, mbeca iria ciamahotithirie kũgũra mbegũ cia kwambĩrĩria natharĩ ya mĩmera ĩtiganĩte. Arutwo arĩa marĩ na mũbango ũcio makiuga nĩ mateithĩkĩte na matirĩ na mahinda ma kũrũra. Na mũgũnda ũyũ wakwa ndĩrona kaĩ ngwĩrũgamĩrĩra, ndigũtinda ngĩtegemea mamu witũ kana baba witũ kũmetia he gĩkĩ, ngahota kwĩgũrĩra ta ibuku. Nyenitĩire no twendia kana mbũkũ ta ici na tũgũre kĩndũ tũtaima nakĩo. Karĩndĩ-inĩ aka ndĩna mbũkũ 20. Aciari nao nĩ mahĩmbĩirie mũbango ũcio makiuga nĩ ũteithĩtie ciana ciao, makĩria rĩrĩ mwana wa kahĩĩ atonyetio ũhũthĩri-inĩ wa ndawa na njohi na wa airĩtu kũhirwo mahu. Tũgunĩkĩte mũno tondũ angĩ maratũra gũkũ barabara makĩerera, no rĩu kuma mambia project ĩno yao makoretwo makĩingĩra thĩinĩ wa mĩgũnda yao na gũtuĩra thungura ciao. Ndĩrona nĩ mũbango mwega mũno wa kwambĩrĩria mwana erute naguo, nĩ tondũ nĩ ũrũgamagĩrĩra mwana kwaga gũkorwo agĩthiĩ mĩtugo-inĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire ta ya kũnyua bangi. Nake mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩa Jeep Kenya Faith Ndung'u aroiga acemanirie na gĩkundi kĩa arutwo acio na nĩrĩambĩrĩirie kũmathomithia na kũmaruta njĩra mwanya mwanya cia ũrĩmi. Ciana icio nĩ youth who are between 13 to 21 years, na tũkĩanjĩrĩria na kũmathomithia ũhoro wa leadership, tũkĩmathomithia ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, tondũ nĩtũraiga nĩtũkoretwo na tabarĩra ta icio kũrĩa mathukuru-inĩ ma primary schools, na twĩ hau ũguo nĩtuonire manyitane ũguo ma-request aciari ao mamahe handũ space mangĩthondeka mĩgũnda ĩyo na manjie indo mwanya mwanya mangĩhanda. Aingĩ ao marakoretwo makĩgwa mogwati-inĩ ma kũrutwo morutani moru, na arĩa angĩ makahirwo mahu marĩ na ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 18,
no riu arutwo aya nĩ meranĩire gũtambia ũrĩmi ũcio ituri-inĩ ciothe cia Gatanga ona nja wa gĩcigo kĩu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Na niĩ ngumania na Njeri wa Wambui tondũ hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mohoro gĩtaũ mũthia, no ũkĩririkane mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania thaa 1 oro ũndũ ũmwe na thaa 3 twacoka riko nĩgetha tũgakũrugĩre oro ũndũ ũmwe tũgĩkũharagĩrĩria mangĩ maingĩ by hwaĩ-inĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa bũrũri wĩikarĩte. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo, tuma na wagaki wa Mũthoni, gĩa na mĩarahũko mĩega na ũthiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra cia Kameme.